na kuria guothe ori riu tabarira-ini ya kwibanga ni tugithie na mbere nigetha twibange angikorwo ni kwenda ukianiria na ithuĩ tutumire namba ya ndumiriri namba-ini itu ya 21182 na mwena wa Facebook ona kwento tukorwo tuhinguriire mitambo itu ni haria Kameme TV Kenya na no ukindore haria Fancy Muthoni no urore Bishop haria page-ini yake ya Harrison K Ng'ang'a na ona Reverend Monica Munga tuthie na mbere na tabarira ya Sunday Bishop mwena wa Munga ni twari andu ni maiguaga yeri niria twekite ta mieri mithiru ya ureri na ndiu kana ni tondu andu makiri mucii riu aciari na ciana me mucii tukiona andu hena ciuria nyinge muno magite nacio na mangienda gukorwo ninge magicokerio na ngakimenya ati ni kugite na mogwati mainge muno makiria matribota maya turakiuga ati Christmas na ndu ngathi guku cia tene ciari na miago na miago ithiite ya batirite gatuika digitalized na kugo no nginya ria tugukiaria muthenya wa umuthi tukorwo tukirora aciari na ciana kuria micii megukwo magiikara atia micii na mambura na ureri riu matari skulu ciana hinga skulu aciari makanjia kuga riu mari makahingura ri mehere macoke na thukuru na kuo tuko tukirora maundu maria mekuo na makiria tukiariria mbeu njithi na tukiariria andu aitu na aciari aya uria meguikarania na ciana ici na mogwati maria mekuo riu thaa ici tondu no wega andu merwo ati kahinda gaka nigeguka na kahituke na tuingirire na nigukienda tukiambiriria haria WaMunga tondu ni njui ukiri muciari na makiria muno ukiri mutarani kuri andu aya na aciari a makiri na ciana ici mucii na nigwenda utwambeina gututara andu aya ri me mucii na aciari aya me na ciana ri mekuoya makinya mariku nigetha ciana ici cigikorwo ni ciracokererio wega na ciina motaro iramukira ni wega muno ni tondu wa kiuria kiu mahinda maria mundu ena ciana mucii akoragwo ari munyaka munene muno tondu ni wonaga riria ugutema itemi riaku ria kiugo kiria utari wa mera kana uria utari waiga na nikio tukoretwo tukiaria uhoro wa gutuma ndugu na ciana ciaku tondu wina ndugu na mwana waku ni hota kumwira haria hena ugwati riu ihinda-ini riri ria mambura maya andu makoragwo na expectations citiganite tondu ni kuri ciana ikoragwo cietereire kureherwo nguo njeru iria ingikuoywo gutwarwo kundu kuria kungi no tukona maundu macio timo muico ni kuri na uhoro wa ciari guikarania na ciana na kumariria tondu hindi ria ithuĩ twaragirio tene ona gutuika waiga horo wa gukorwo kwi digital twaragirio tukerwo ati hindi ya Kirithimathi ikoragwo Kirithimathi na gukoragwo nginya no gwati Kirithimathi no gwati citwaranaga hamwe mweri uyu muciari umenye niguo kugiagwo twana tuingi tutari maithe mweri uyu niguo kuragwo mwana ekire 8 ndagathie form 1 ona riu mweri uyu niguo ginyanagia mwana kioraga gathi na kukirurumo-ini kiana guku Nyahururu na ndekuoneka ringi koguo ihinda-ini riri ni ria kuhita na nigetha ukonia ciana ciaku cianake na ciiritu ugwati uria ukoragwo thiini wa mambura-ini maya tondu ona mwaki wiragwo ni witunyaga nyama na njira iriku riria andu marakena nawe ugakena gikeno giria gitagiriire kana ugathie kuria gutagiriire wi mwanake kana wi muiritu nwagiriire ni kumenya ati ihinda riri ni ihinda ria guthara muoyo waku nawe wi muciari ni ihinda riaku ria kumenya ni hindi ya gucokereria tugondu twaku tutikae guthie gucemania na mogwati na kuunjira tondu mogwati mekwo ni guokirie onuhani andu maikaraga makiuragia mwana wa ng'ani agacirire niki nyita mwana waku umuonithie iri ti ihinda ria ikeno iria andu meciragia riri ni ihinda ria gukenerera uhoro wa Mwathani Jesu Kristo tondu niguo wekirirwo na nigetha mamenyere oro hau ati ni mweri wa kumenyithia andu ni kuri mundu wokire guku thi witagwo Jesu agikua mutharabai-ini na agiciarwo nigetha nie nawe tutuike akuoneka no ti ihinda ria mwanake na muiritu kumenyana na ti ihinda ria kumenya kwao kuri ari wahota gugathiuka gugicoka cukuru muturira waku ugituika wa kurira wahota kumagara we mwanake wihurirwo na anake aria angi nikio tugaga atiriri tigana na andu aria tendi ihinda-ini riri caria aratariega cera na aratariega ihinda-ini riri mweri uyu mundu gwitwo Muthoni niguo andu aingi moraga andu aingi ona thuri makiuraga mweri-ini uyu agacoka Januari ona gukiri atumia moraga Gitirivo-ini giki makora na ni mutumia mundu akadisappear uguo agethwo akoriririo uguo ugathie borithi ukerwo ataninite thikũ 21 tiga kumwetha
ukiuga ine kinye ona itikinya 21 Ageco. wana thigũkũ yathira agoka akambĩrĩria kũgia mũtiethaga mũndũ rĩu waigua nĩoka na bromsa kwa mũtiethaga mũndũ ũmenye ndĩrenda kũũrio kũrĩa ararĩ rĩu mũndũ ũcio nĩaigania araha ciake kũrĩa ararĩ no mũico wa gĩkeno kĩu nĩkĩ kwĩna ũgwati mũingĩ mũno koguo rĩ nĩ ihinda rĩa ciari na ciana gũikarania hamwe kũrĩanĩra hamwe kwaranĩria hamwe gũcokania mũkaro hamwe mwana acokio mũkaro nĩ nyina na ithe na etĩkĩre na nĩ wega mũno tondũ rĩu ũguo ndĩraraga ngona mahinda maira tũraikarĩte na mami witũ na kĩndũ mĩaka 100 na no aratwĩra atĩrĩrĩ ndakwĩra Monica ndũgacoke kũgera haha na nĩ ngũrire ndũgacoke kũgera haha na mwĩrage ciana cianyu rĩu nĩ ihinda rĩa gũikara na ciana ciaku kaga ndũgacoke kũgera haha ndũgacoke gũthiĩ na gũkũ ndũgacere naya nĩgetha mũtũrĩre ũyũ kana thigũkũ ĩno ĩkorwo ĩ ngacĩru mũno no kahaga wega wayo nĩguo Bishop kwĩna ciana ciĩ mũciĩ rĩu nĩ anake arĩa marakoretwo nĩ rĩu nĩ magimara tondũ anake acio na rĩu no mĩanga mwanake ũkĩgimara nĩ akĩiguaga rĩu no gũtirĩ ũndũ rĩu atangĩka na wacio nao tũkũmarĩ na njĩra hana atĩa tondũ rĩu makĩrĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ rĩu ũndũ wa mbere nĩ kwamba gwĩciria ũhoro wa ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩa Dithemba andũ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo generosity yani ũheani nĩ mũingĩ mũno na ona ũngĩrora nginya TV nĩ tũrerwo wagũra kĩna ũkũheo kĩna wagũra gĩkĩ ũkerwo indo ciothe nĩ ngũu bei ũguo noguo nginya bei ya mĩrĩ ĩgũaga Dithemba na nĩkĩo hingo ciothe o mwaka mweri wa 9 nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo baby boom month mweri ũrĩa andũ aingĩ maciaragwo thĩinĩ wa bũrũri nĩ mweri wa 9 koguo nĩ arĩa mokire Dithemba gũkũ mũuro wa riũa rĩu koguo nĩ kuga atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ koragwo na ũndũ ũcio wa andũ gũtuĩka excess kũgĩa na excess nĩ kuga andũ makaigua makĩenda gũtuĩka free at once o rita rĩmwe mwaka matuĩke free mũno ũgakora njohi ĩcamagwo rĩu rĩa mbere mũndũ ũtarĩ weka waganu na mwĩrĩ akaga rĩu mũndũ ũtarĩ weka kaũndũ gatagĩrĩire ekaga rĩu ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na keitũ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ andũ aya tũtionanaga mwaka mũgima makoragwo cukuru makoragwo mawĩra-inĩ makoragwo maũndũ-inĩ mao rĩu muoka mwaikarania metha-inĩ rĩ nĩrĩo mũndũ akoraga agano nĩ ageni agatũtioyaine ũgĩthiĩ kũmwatha rĩ ũgakora nĩ akũrorana ai nĩ niĩ ũrera kane mwana ũngĩ ũrera rĩu koguo nĩ twagĩrĩirwo aciari nĩ tũ appreciate kana twĩtĩkĩre atĩ nĩ twarekereirie ciana cigĩkũra mũno tũtegũciarĩria na rĩu nĩ cikinyĩte handũ rĩu no twaranĩirie no ti twarie gũkirwo rĩu no twaranĩirie na ta rĩu aciari aingĩ kĩrĩa kĩratũma one magĩcogothana na ciana rĩ na nĩguo kwendaga kũrora kiugo haha kĩa Ngai kiugaga atĩ inyuĩ maithe rĩ mũtikarakaragie ciana cianyu itikae gũkua ngoro ĩyo nĩ Akolosai 3:21 wa 21 yugaga atĩ ihinda ta rĩrĩ nĩrĩo ũngĩrakaria ciana na ũngĩrakaria mwana waku ta rĩu tondũ wakwa kũmenya atĩ ũyũ ti mwana ĩtwo mũndũ kiumire tũteru mũndũ ũrakĩhota gũthekia kairĩtu mũndũ wĩna tũndũ twake mũndũ ũtarareka wone thimũ yake mũndũ ũcio rĩu ti mwana rĩngĩ rĩu no ũmũrakarie ũtekũmenya nĩ tondũ wa gwĩciria ũkũmwathota tene rĩu wathani wa rĩu ti wa kabua ũrĩa mũciari augaga no ende mũciari no ngũrume ta rĩu harĩ mũciari ũrerire mwana wake ũguo na niĩ no ngũrume arambwĩra rĩkĩ wetereire ndonume rĩu koguo nĩho tũrĩ koguo kĩrĩa mũciari rĩu agĩrĩirwo nĩ gwĩka ihinda rĩrĩ mbere ĩtĩkĩra andũ nĩ manenehire ũkĩmenyaga kana ũtekũmenya na marĩ kũneneha rĩu nĩ kwaranĩria ũmwĩre ũrĩa ũkuona nake akũhe maoni make ũngĩenda kũmenya mwanake waku kĩongo gĩake ũrĩa kĩhana no nginya wambe wĩrehe rebo yake ume rebo ya gwathana na kwĩgũtha gĩthũri na kuga no ũnini andũ ona no ũcoke rebo ya twaranĩrie watĩkĩra kwarĩria mwanake waku rĩ nĩ kwamba gũkũrora arore kana no agũtrust kuma hau nĩ kũhingũra ngoro yake akwĩre maguoya make tondũ ena maguoya na akwĩre maũndũ marĩa etigagĩra akwĩre cioneki ciake akwĩre ciũria ciake ciĩgiĩ Ngai tondũ ta rĩu aciari aingĩ mekũrakara tondũ ũgũthiĩ kwĩra ciana reke itũhoe ũkaigua ũkĩrora ũmwe ũkona na ndanatindanĩra ũkamwĩra ĩka ũtanahoya akwĩra tondũ niĩ ndamenya biũ ka kwĩ Ngai kagũti rĩu ũgakĩrakara ndagũtwarire kanitha we ndakuhoire ndekire nake akwĩra rĩu niĩ ndona Ngai ona ndandeithagia
na wakora ari ku kaeta kihete kina riu muciari agakirakara muno no ringi kira ciari ni ihinda riri twitikire kwaraniria na ciana tiga gwitikira kwaria reke twaranirie niguo no waria ri no kauga ni ndathie uguo ndauga ndakwira gukora opposite tondu nao ni marenda gukuonia ni anene na uria nacio ciana iria cingikoo cigithikiriria ingikoo ngiciira ri ona aciari ona wakona na hete we wa miaka 25 ithu tuonaga we mwana na rikio kuigua muciari athie family-ini akauga na ne gwenda kumumenyithia ciana ciakwa ukarega na marega gukira akauga ati auge na ciana reke tuone ciana iria retai ithu ni tugucoka tukire riu kiundu kiu gitingiaga na ni twagirwo ni kwiruta kwaria mbere ya andu a family riria turaria horo wa ciana citu mwanake waku ni wa university riu wamwita mbere ya andu ambiririe kumuhutia kumuthondeka kara kumuruta tunyamu twi hau njwiri-ini ni kumuti uramute no wendo ngimenya tondu ucio ti mwana riu ni mundu munene riu koguo agirirwo oka hau mbere ya andu ukonania ni mundu mugima na ndukamwe embarrass haya kupampa mwana mbere ya andu uyu waria wega mbere ya andu wake kukira kumwe embarrass watondu ramwona hao uyu na tutiramenya kuri araire mundu ndaugaga uguo mbere ya andu na aria mena aciari mari aciari airitu ihinda tare nirio airitu mendagwo na makoneka mariega ndungirugama mbere ya andu ambiririe kuga tondu rakona agaka ni karemi no no ria kehumbire na ngukerite gati kehumbe u riu ti time ya ku embarrass tondu twerwo ati muikarage na ciana cianyu mutikarakarage ciana cianyu itikae gukua ngoro mwana agikua ngoro ndamaka kawe muciari kawe u na ni ukuona riu tuindo turi ogiragie kene nitwikira ni uguconora mbere ya andu ona kenda gukigo tondu nake no mugima ningi ciana cigakorwo ni cimenyete muno gutukira riu no kiarie cikaigua ai na ndadia ngatimugi uria twiciragia na ngadoi no ni gukenda WaMunga nigetha ciari mamenye mogwati maria ciana he mogwati maria mathamirie ciana kanua gitiribo ta giki tondu hindi yanyu mutiagiragio gwithie rwimbo ni mwathiaga tha ici ri muciari he mikana egwikira kaine ukioffend mwana ndwe ne kuga nduguthie ku neguo ni gwikira mikana iria aca ndugwika u yani mogwati maria mehona kana limitation kana mwana na wiathi uri kurunginyanagia na hau tukaume guku mucii hore tweragwo ithuĩ tweragwo ndukae kuma guku mucii no kaine mu tuigua kwari mucungwa na kiria na nyebu tigana na kibata na indo icio ingĩ no ni atiriri werwo ndukoime we ndukaime ndukuma nako ni rwimbo ruru rwa murekio twathiaga na my brother wathia we na mũrũ wa nyũkwa makurangirite ndungithie na anake akoni aitura acio ni amaithe manyuku koguo mararora anake amurimo uria aria mangiuka kuhita guku muthenya wa umuthi uyu twi hau uguo ri ona tungiuria bishop ri anake akwao aria marangagira matura ri meku na ingi ni manyuire na angi magikiuma magiuka na guku Nairobi riu koguo muthenya wa umuthi muciari kwe maugwati onaga no umenya ati tiga riu anake uguo raigua bishop akiuga tiga riu twana tutu turaimire cukuru nacio uroiga nao marangimarire umenye ni marerirwo ni matuika arume koguo nao ni meguikia moko mihuko macomoke bara matire na hinya tondu he kindu kimwe aciari twekire njuguma iragwo irungagwo umaga ikuriro yani irungagwo muti urungagwo we munini mwana ni tondu wa gukirirwo muno arerio hanini akerwo ndakwira atiriri ni uri ona thi undu ngwagirio karega kuigua ni uri ona thi kaundu kau riu okite nako akenda kuona thi ni riku koguo ona kumunyita hindi no ati kumunyita tari ikumwatha kumwira ndakwira urore murekio haria TV-ini kana uthikiririe na radio we ni ukwiyariria tondu ni agucomoka athie no ni atiriri weta muciari ndwagirwo ni kwaga mwihoko nwagirwo ni guikaria ciana icio thi toguo waiga tondu he kiugo ndoraga ngona gikuhingana noguo bishop uroiga kia Ngai agita andu tondu ni onire andu riu ni maneneha ni wambiria kumenya wega na uru akiuga atiriri ukaitucire ukaitweke atia tucire nake muciari agiririo ni gwita ciana ciake ukaitucire
tariu ni kuri moimete macukuru maturaga thiini wa boarding matioi ogwati uria witura riu muciari ni hake kumarat goko ni kunyitana gwo kia hinya goko mwanake ni aheagwo bangi goko ni aheagwo njohi ugakorwo kiarati mwana waku mogwati maria mangionekana hamwe na uhoro ria wa gukenerera hena mogwati ya mangionekana goko ni kuri anake imaramari matonaga iretu ene ruheni na riu tondu aheka iretu koima boarding na nikare yagite riu goko kumanagia riria mahingire gatuire kariaga waru mucie na irio njega kena urugari karaigwa ge kanene especially ga teenager karaigwa ge kanoru nginya na thutha gatari kanoru na ti kanoru karaigwa kayuritie nyama riu nako gakanika ni kuhitwo keno ni kuri anake mathukagia andu haha na koguo no agirire ni gwikinya ta muiretu ati ona mwana ucio ngigeria kumagara ni aramenya mami ni endekeire kia ni ajariirie na riri ni ihinda ria ciari aria riu oguo makoretwo uthuri na mutumia we muthuri nawe ugakoragwo kirugama riu ti ihinda riria muthuri arugama akoiga akaria na inya koiga guku ni gwakwa na ndoiga guku ni gwakwa na ni ndoiga ni gwaku na no wega kuga no ni wega kurugama na ikinya wa ikinya tondu andu aria urera ni gwaku na ni waiga ni mahitukirie kwirwo ni gwaku na ni waiga na titino igate ciana iremere aciari ni ihinda ria hitukire tondu riria muthuri atwikire so busy ati ndonaga time ona ndamenyaga ciana ciake ni cia muthemba uriku kire gigutumage time ya kuga guku ni gwakwa na ni ndoiga ri ndamenyaga kimara marige gwake uyonaga ciana akorwo ngiocanurite njuire irorete iguru ungi acanurite irorete iguru nena nyori tondu wake amenyeria kuona nyina agicanura njuire irorete iguru na ikira midira riu ucionaga design yo niyo njega riu ungiamberia kurugama mwire guku ni gwakwa ni ndoiga enja njuire yo ndungikorwo kimuteithia koguo ni ihinda ria kwenda kumenya kakarata kau wina kora arutire ku kaundu kau wina kora arutire ku mundu murume ndaikaraga uguo mundu murume agirwo ni guikara uu okorwo ni mundu ni muiretu waku ukamurora ukarora uria tugaga ringi ekirire ngui ithu tukona tetarari ndiku itera rutirwo kwa bundi itari ndiku kana ekarika tene giciba ugikaiwa kana egathire ecereirwo kana egagithira njerere na ndungicoka gugicokia kwa bundi ukamwira atiriri mundu wa njari haha ndonagwo na haha hangi ndonagwo nigetha riri ona ciana citu cikorwo na tondu maundu macio mamurikaga kana maheaga utheri andu aria aganu makona gacira ga ku approach we na gukunina na andu aria thi marathikiriria ritinda riega muno ona ria kumenyana muno mugicenjanagia mathimu niguo asa na tinda riega muno ria kumenyithio ria ungi hari okinyite ri ni ihinda riega ria gukorwo wina aciari yaku ucarie kirira kuri aciari yaku umenye urorete naku na muturire urorete naku no ngwenda kuigua nake bishop agitwira horo wa freedom ya ciana to riu ningi mwana akihingiririo hau naho atia mihake yaguo ni gukinya ha no nyende kwira andu aria maraturora atiriri mwana waku ena right ya go practice leke jari na githungu go practice adult life ena right ya gwitua mundu mugima na ti mundu mugima na nikio turokira haha turi aciari nigetha tumukinye buriki tondu mwana ni arona andu agima makinywa njohi na akihituka ni arona makinywa koguo ni ageragio nake kwenda uri areigwa na thiini ni areigwa ni mugima na gutiga ni aretagwo mwana no na thiini ni areigwa ni mugima ni endaga helingi kwira nyina kana ithe ndi mugima ageka kiundu kia andu agima a communicate ira tugaga nani verbal communication araria not na kanua na ciiko nigetha andu sorry makimenye ni agimarire riu undu uria twagirwo ni gwika turi aciari ri ni hari maundu twagirwo ni kwigiririria riria twina ciana undu wa mbere kwigiririria gutisha ciana gwitawo guthiritani na githungu niwe murwangania atuire njera lugeo ndiokaga tondu na mwana athi na hau nja ni ukwenda ni ukuigwa kiuga ataikuite na leo njera riu kugo ni kuga riu ni wambiriria ni warigwo ni kwaria riu ni gutisha uratisha ukaigwa wa mwirira borithi nie no hore thimu ha woyo ha wambe urare thiini umenye riu ni kuga muthee ni uremirwo ni kwaria riu ruga ni thirire uri kuona wambiriria riu gutisha kimwana ruga riu ni thirire to kimwana ni kio gingi gutisha tondu we ni kiramenya gutiri undu munene ungika riu koguo
ciana tutige gucithiritani wakorwo ni muiretu utige kumuthirite uria kana nda riu threat icio citiukaga wega tondu kaingi ona shaitani ni ateka advantage uguo wauga ageka undu uria ungi naguo gwenda kuga ni atiriri wakorwo wina ciana kena cia iretu wakorwo wina twana tunini we nduri na thina muno uria turaria haha anga haha turorete muno haria mena twana tunena nene toto tunini to uria uri gikera we ndikone uthiite haria we no riu ragwanjie no nginya ucenjie mwana kinya kuma miaka 10 guthie na mbere ragwanjie no nginya ucenjie mwana ucio umenye ta riu aciari othe mandorete haha gutiri muciari utari waia kindu kuma riria ukire guku thi kana ni karamweire kana ni kanyoyeire kana ni laba andu othe ni from thieves na reke njuge onawe mwana waku riu no ende kuiya iguo ria guthiaga riu maundu maya nikio mundu endaga kwariria ciana na ugi ndukaririe ciana mbere na muthiritani niguo namba 2 na gukinyia namba 5 ndukaririe ciana na guthomera ati mwana waku ni aramenya wa mwita ni githomo ukumuthomera arorete thi na wamuria ni waigua auga riu ni kuga ndurendarie ni kuintimidate ati bishop waiga wa mbere ndugatherete ni mwana gutinda ugitisha mwana wa keri ni riria urariria mwana ndui kwaria ta uria wagirirwo ni kwaria urario na guthomera riu namba 3 na 4 na 5 turacokereria to ni njui riu nginya mundu uria utaima mitambo-ini ni agukwirira nigetha maundu ma tukiko tukimaigua na njira nene tukiuria ati kana hi muciari ni aguo ni guthie na ciana ciake na kuunja out gukena kana ni aguo ni kunywa gacohi kana ni aguo ni gwika maundu maria mangi ciana ikionaga na ni thiini wa ikereka riu ingi turacokereria ndu waithie kuraihu tafari ya kwibanga ni rathie na mbere.